Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yatinda kuo mĩena mĩingĩ ya bũrũri arutwo magicokereria mathukuru rũtha rwa mbere rwa mathomo mwaka-inĩ ũyũ wa 2019. Thitĩnji-inĩ cia ngari cia matatũ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ta Naikuru, Mombatha, Eldoret hamwe na mũciĩ wa Nairobi gwatinda mũhatĩkano mũnene gũkũ arutwo makĩrũtũnga kũrũmĩrĩra wagi wa ngari hamwe na kuongerereka kwa mathogora ma fare. Nimekuja hapa kwa stage around 30 minutes ago, bado sijapata gari. Like tunaambiwa tukue shule by 3 na saizi bado sijapata gari, so tunarudi tukichelewa bado, na tukifika huko shule tunaweza ulizwa mbona tumechelewa. Fare is averagely high and so we are trying to maneuver our way ndo twende shule. Tunagojea zile gari ziko on low prices plus bado tunapaswa kufika shule. Tungihoya thirikari separate thiko cia kuhingura thukuru secondary na primary na nigetha aciari makahotaga kwibanga. Muciari na mwana aratwara Nairobi wa primary, ena muciari ungi aratwara Githumo wa secondary, na wa primary na guku aciari makahana ta maratukanirwo. Ona kuhana uguo mathukuru maingĩ nĩ mahingũrire o ta mũtugo, namba nene ya arutani ĩgĩkinyia thengia ya kĩagago kĩrĩa kĩrathiũrũrũkĩirie mathomo kĩa mũgomo hamwe na kwambĩkwo kwa mũtaratara mwerũ wa mathomo, ũndũ ũrĩa ũrathinĩkanĩtie rũhonge rũrũ nduma-inĩ ya kĩagago kĩnene. We are waiting for more directions from our union, our top leadership at the national level, to give us the next course of action after they are given direction from the court. Yuta shentu hariri kutocokia na cukuru na nituwe ati mugomo uyu ugucokia na thutha ciana citu tondu matihota kurikia mutaratara uria mathomaga naguo niguo wetagwo syllabus. Kiria mambiriria riu ni kuheo evaluation kana takigerio nikio mareka nigetha moneke wira uria mararutire hindi ya rutha. Tutingiuga mugomo ni mwega, no ni tukuria thirikari gerie kwaria na ciama cia arimu tondu riu magĩa kwarĩrĩria ri ni ciana citu citeguthie wega. Maya magĩthiaga na mbere mũtaratara ũyũ mwerũ thukuru-inĩ cia mũthingi na ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ makũmbĩ kumana na wagi wa mabuku ma kũigana. Ndeto ĩno ĩkĩonekana gũkorwo ĩrĩ ngũrani gũkĩringithanio na thukuru cia andũ kĩũmbe kuria mũtaratara ũyũ twarithirio na mbere wega hatarĩ mũhĩnga. Indo ta ici maratuma ngobia, mats, tubagi, uramathomithia in groups, ugathi gurubu ino, gurubu ino yanyita, ugatiga magithondeka indo ciao, gurubu iyo enge yanyita, ugathiururuka uguo, na ni maranyita na ihenya. Akwa ndakota gwika sciences ri, nekota gwika arts, kana nekota guthii ona ko ni mahenya tondu mahenya mathako methini wa mubango mutaratara mweru wa githomo, kugo ni ukora atiriri, twina mwihoko munene muno. Our teachers have been going for seminars to get inducted on how to tackle the new curriculum. And then as a school, we are also purchasing a few books as we wait for the government to supply the books they're supposed to supply. Yes, and we are also advising our parents accordingly, so they are going to bookshops to get those approved books. Mathomo maracokereria gũkũ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani ya TSC ĩgĩthiaga na mbere na kunanĩra njũng'wa na kĩama kĩa arutani kĩa ANATI torĩa itua rĩa igoti rĩa gũtuithania macira makonainie na wandĩkani rĩrathanire mũthenya wa ira, na nĩguo gũteithũra na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩkĩyumĩria gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ. Nginyanagia na rĩu thukuru nyingĩ nĩ irĩkĩtie gũcokereria mĩhang'o yacio thĩinĩ wa tamu ya mbere mwaka ũyũ mwerũ wa 2019. Na torĩa ũrona mbere yakwa nginya mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩ wanjĩrĩirie kũnyitithio thing'a thĩinĩ wa mathukuru maingĩ. Na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ maciaro marĩa mekumana na mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo harĩ kũnora na kũhĩgia meciria ma ciana. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV kuma itũra rĩa Ũthĩĩro thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu.